Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. He mũndũ ũrauga, "Hi Kĩmũrĩ, the issue of single parent should be addressed immensely. I'm a single mother too. Last year I got myself in the wrong side of the law. I ended up in remand for 15 days. I met fellow single mothers. Two-thirds of the inmates I met there are single moms. This got me thinking a lot. I tried to do a follow-up on the few ladies whom were released. I realized out of 15, 8 of them went back to crime. Out of 15, 8 of them went back to crime. When I inquired from them, they told me they have nothing to feed their kids. In short, single mothers need support and help because most of them are facing problems. I wish to share my story to help fellow single mothers, but I have a court case to settle." Nĩ tũgũcaria onayo tũhe story yaku njamba ya wĩra. Ĩ, thank you. Twĩna Senator Isaac Mwaura na ningĩ twĩna Reverend Josephat Wangoto na Pastor Steve. Tũgĩcoka kũrĩ tũkwenda ũrĩkie ta rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, bamĩrĩ yanyu nĩ ĩrĩmenya wĩ mũici, wĩ mũgũthi? Ĩ, nĩ yakinyire na arua nĩguo tũthiĩ kũrĩ mũtungatĩri. Okay, sorry. Ĩ. Nĩ yakinyire handũ makĩmenya tondũ hena base ndanjĩrĩirie hau haitũ thutha. Rĩu base nĩ Na base nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa rĩu anake mokaga gũcemania. Nĩ base. Tondũ nĩ harĩ nĩ anake aingĩ nĩ mokaga hau thutha harĩa rĩu twaikaraga mauma dark side. Rĩu anake acio niĩ ndamarora ndonaga tarĩ 99, rĩu ndamĩtire 99 base. Rĩu hau ũguo ĩ, our mom nĩ ambĩrĩirie kũrora, akĩona mĩtugo yakwa na kĩ na indo ndĩraingĩria nyũmba, akĩmenya mwana wakwa nĩ aingĩrĩire kĩ ũici. No niĩ nĩ ndamũrehagĩra nginya nguo, nginya kĩ, nginya kĩ, kila kĩndũ, na gũtirĩ handũ acenjagia o harĩa ndathimire. No nĩ macokire makĩmenya tondũ mamenyire in one way. Nĩ wamenya rĩu kũrĩa ndakwĩraga wa surviving, rĩu ti ta rĩu, rĩu thaa ici nĩ gũcenjetie mũno. Wa surviving nĩ ũru waku na wa protecting family yaku nĩ ũru waku. Ũgetigĩrwo. Rĩu ũgetigĩrwo, rĩu no mwaka wĩtigĩrwo nĩguo andũ mamenye wĩũ, no monie wĩũ nĩguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũkũ attack. Rĩu nĩ hakinyire handũ makĩmenya nĩ njĩkaga kĩrĩa crime. Wĩ mũici. Ĩĩ, makĩmenya nĩ njĩkaga crime, na sometimes ona nĩ ndokaga ngakora sister yakwa hau, ngamũnengera kapisto, ngamwĩra nyingĩrĩrie nyũmba rĩu. Koguo nĩ makinyire andũ makĩmenya, no ngwĩciria nĩ ũndũ wa desperation twekaga o desperate things, mationaga ũndũ ũtarĩ ũndũ ũngĩndehera thĩna mũtũrĩre-inĩ wakwa, monaga tu nĩ kawaida. Na rĩu hakinya hau ĩ, nĩ niĩ nĩ ndaingĩrĩire maũndũ mau na ngĩmeka for Rĩu nĩ ũtukire mũici wa biũ. Ĩĩ, ngĩnyitagwo ngiumaga na rĩu- kũnyitwo nĩ borithi. Ĩĩ, ngĩkinya handũ rĩu tũkĩanjia kũiya, tũkĩambĩrĩria kũgĩa na groups ingĩ cietagwo Balkan, mĩitũ mũru, mĩitũ mĩũru mũno hau, kĩrĩa, handũ hetagwo Mama Ng'endo hau. Rĩu nĩ umire Korogoco kana rĩu territory nĩ umire ndĩrĩ nja? Korogoco, no reke ngĩkwĩre, ũici ndũrĩhaga, na ũici ona wona mũndũ agĩka ĩ, ndakoragwo na thayũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndonire thayũ ũici-inĩ ũcio wothe ndekaga, tondũ ũikaraga maica ma gũthitũka, maica ma gwĩtigĩra. Ti rita rĩmwe ndoraga mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũkire kũnjetha, ngekora nĩ nyumire, tondũ niĩ harĩa ndaikaraga na kwĩ station ĩmwe yathiĩte ĩkĩona ndenjete irima rĩkaumĩra kware, rĩu kware mũkungu-inĩ. Koguo ingĩaugire anything yahutia gate kana mabati, ndaingĩraga irima rĩu, ngaingĩra dark side, ngathiĩ ndandora, na maita maingĩ nĩ marĩa ndoraga na gũtirĩ mũndũ ũrandengeria. Rĩu maica maya na kũragana, ũgakoraga mũtira trustiana the end of the day. Inyuĩ inyuĩ. Ona mwathiĩ crime ĩno mũrathiĩ, mũgatiga angĩ magakua, mwacoka kũgayana mbeca mũkoragana inyuĩ enyewe. We nĩ ũrĩ ũraga mũndũ? Ah, niĩ kwanza ndarĩ victim ya kũragwo. Ingĩkũrutĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa niĩ no gakoti ũrona haha. Irema. Irema iria ndĩnacio haha ĩ thĩinĩ cia rithathi na tũhiũ ndũngĩtĩkia. Nĩ mĩkora kana rĩmwe nĩ nĩ nginya borithi? Ndathecirwo tũhiũ tũna ndĩ toro, makĩndunya mũcinga na makĩndunya 40K, na nĩ arata na twathiĩ nao nginya hĩndĩ ĩyo makĩnjĩra tũhũrwo mbica tũpointĩte igũrũ. No ndiamenyaga is a was a sign nĩ marandũma. O kwa Ngai. Ĩĩ. O rĩu makwa Ĩĩ, mũhũrwo. tũhũrwo mbica ũũ. Ĩĩ. Ĩĩ, hau ngirongoni. No nĩ twathire tũkĩnyua cang'a handũ twanyuaga cang'a ũtukũ, twacoka mĩciĩ kĩndũ thaa 3 ĩ, nĩ ndarĩ mũrĩu. Niĩ ndaiguire ndambĩrĩria gũthecwo nĩ mũndũ ũĩ, mũndũ mũtindaga nake. Ngangi ĩno yaku. Agĩtheca kahiũ kamwe haha, agĩtheca kangĩ haha na Nĩ ngoro kangĩ aretha? haha. Ĩĩ, nĩ ngoro, na arathiĩte na tũhiũ tũrĩa twa cumwario tũrĩa tũigana ũũ. No niĩ ndĩraigua tarĩ ngundi tondũ ndarĩ ndawa, no thaa iria ndathire. To to canga nĩ wanyua nginya ndawa rĩu? Niĩ ndanyuaga, ĩĩ, ndawa nĩ ndanyuaga, nĩ ndanyuaga mĩraa na njohi, no tianyuaga cang'a mũno, no hĩndĩ ĩyo nĩ ndanyuire cang'a. Rĩu wĩ mang'a ũrĩtwo mũno. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩtwo, nĩ mabangĩire kũndunya mbeca, na mbeca ici tũiyire nao. No Na mwagayana mabangire- o mũndũ ciake ciake? Ĩĩ, mabangire ũyũ tũtirĩ tũragayana, tũrathiĩ kũgayana ithaa rĩu rĩa thaa 3. Rĩu ici? Ĩĩ, tũkiuma hau Ici anjũ 40? tũrathiĩ ici 40, no nĩ mabangire niĩ no mũhaka manjũrage. Rĩu niĩ ndaiguaga ngĩgũthwo puf, ngeciria nĩ ngundi. Rĩu ndathire kwaria, mũrangũthĩra kĩ, ngĩigua ndĩrarĩria gũkũ, ngĩmenya o rĩmwe ndĩ mũthece. Ndĩ na mwanake ũngĩ wetagwo James wathecirwo haha ngakiumĩra, na ũcio nĩ akuire, tondũ rĩu monaga ithuĩ erĩ no mũhaka twehere. Marenda kũmweheria nĩkĩ? Ĩ mbeca, moe mbeca. O ici ngiri 40? Moetwo ngiri icio 40 na moe mũcinga, na nĩ moire. Na niĩ ndakomire hau. Niĩ njugaga mbegũ ya Ngai ndĩũragĩra. Ndakomire hau nginya thaa 7. Kĩnyũthi ũmwe nĩwe wanyonire, nĩwe wathire gwĩtana mũciĩ. Ona ũrĩa ndathire Kenyatta Hospital ndiũĩ. Niĩ ndekorire after 3 months njĩkĩrĩtwo baibũ kira kũndũ, nginya irio cirarehwo na baibũ. Ngaciona cingĩikũrũka. Ndagĩtarĩ merire mam ũũ na mũtikamweterere, ũũ nĩ agũkua, tondũ gwĩ kahiũ atheceirwo haha, na kahiũ kau ĩ kwĩ handũ kahutirie, kwĩ nerves, ndiũĩ nĩkĩ maugaga kĩahutĩtie. Koguo maugaga chance ciakwa cia gũ survive nĩ nini mũno. No nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ndasurvivire na ngĩcoka o itũra rĩrĩ rĩaganu. Na niĩ no njuge kĩndũ kĩmwe before labda ũndinie. Mwana wa kahĩĩ tũmũroraga na maũndũ matatũ. Number one, tũmũroraga arimũ ake nĩa. Number two, tũmũroraga arigicĩirio nĩ kĩ. Number three, tũmũroraga we eyũĩ atĩa. Do you know yourself? Nĩ ũĩ? Tondũ wakorwo ndwĩyũĩ, ũrĩthiaga o ũrĩa watwarwo. Nĩkĩ gĩkũrigicĩirie? Nĩkĩ kĩrĩkũrigicĩirie? Arimũ aku nĩa? Arimũ aku nĩa? Na kana nĩ wĩyũĩ? Na kana nĩ wĩ. Na nĩkĩo nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ ũmũthĩ, na nĩ ndakenera senator ũrĩa arauga ũhoro kwanza wa njohi. Niĩ ndĩrathire itũra rĩtagwo Kayore, Ngai andũmĩte aranjĩra gĩkĩ ũreka korogoco ĩ, no wĩke Kayore, nĩ gũthũkĩte mũno. Ndĩrathiĩ andũ aretagwo Matopeni, handũ harĩa ndathire kũrĩ center na altar ya Ngai hau ĩ, handũ hau metaga Malaysia, tondũ maugaga nĩ ndege ĩrĩa yagũire ĩkĩũraga andũ, tondũ every week no mũhaka hakue anake, either gũthecwo, either tũ njohi, kĩ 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 kĩ, maũndũ ta mau na drugs. Na ndathiĩ hau itũra rĩu, kĩrĩa rĩambire kũmakia ĩ nĩ atĩ ma anake arĩa me itũra rĩu othe maninĩtwo nĩ njohi, maninĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia. No Ngai nĩ atũteithĩtie, nĩguo ngĩkĩmwĩra ũrĩa tũragĩka. Na rĩu nĩ ũkwenda njarie ũhoro wa transformation? Nĩ tũgũka. Tũgũka. Nĩ tũgũka haha rĩrĩ ũrĩtuĩka pastor rĩ, Ĩĩ. kũrĩthiĩ atĩ ũtuĩke rĩu ona nĩ ũkũrũgama rĩu wanjie kwarĩria ciana ici, na nĩ ũrona nĩ maratwandĩkĩra makauga you are a father to many. Kũrĩkinya ha nĩ ũgũtuĩka nĩ ũkwanjia gũcenjia mũtũrĩre waku kuma crime nginya haha? Ũkĩmarĩria kũrĩa thukuru, nĩ waigua ũrigicĩirio nĩkĩ, arimũ aku nĩ arĩkũ, na we kana nĩ wĩũĩ, mwana wa kahĩ mũramwĩra atĩa? Thank you, thank you. Ũhoro ũcio wa pastor nĩ ũhoro wa kũhutia ngoro citũ mũno, kũmenya kũrĩa mwana wa kahĩĩ ageragĩra agĩgakinya harĩa akinyĩte. Niĩ ndingĩheana rũgano ta rwake, tondũ niĩ na grace ya Ngai niĩ ndakũrĩire mũciĩ na aciari akwa, na ngĩkũrĩra mũciĩ na baba arĩ present throughout. Arĩ ho. Niĩ ndingiuga atĩ ũhoro wa absentee father. Niĩ baba arĩ present throughout thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na especially ningĩ nĩ ũndũ wa gũkũrĩra gĩcagi. Gĩcagi gũtiarĩ na level ya violence ta ĩyo Ĩrĩ na kũu kũndũ ta Korogoco na Kariobangi na kũrĩa kũngĩ. Na that answers ũhoro ũcio, ũracokia kĩũria kĩmwe kĩa mbere, environment, nĩkĩ kĩrigicĩirie mwana ũcio. Na ciana iria imwe tũricivaga thĩinĩ wa mathukuru maitũ, especially kũndũ ta Starehe, nĩ ciana ciumĩte thĩinĩ wa circumstances ta icio. Mũndũ akũrĩte oĩ violence, crime, na role models ake kana arimũ ake nĩ mũndũ ũcio ũrathiĩ ageka ngero, agathiĩ ageka maũndũ ma mũthemba ũcio. Mwana ũcio rĩ, immediate needs ciake nĩ kĩ? Nĩ irio, ehumbe wega, one kwao kwĩna tũindo twega, kwĩna ga TV, kwĩna kamũikarĩre kega. No akarora akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kwao kũrĩ na TV njega na nĩ mararĩa wega nĩ ũcio ũrathiĩ akaiya akarehe mũciĩ, nĩ ũcio ũrathiĩ akagera ngero ĩrĩa ĩngĩ akarehe mũciĩ. No to acio oiki, ona arĩa mendagia njohi cia ibango amwe nĩ megũkwĩra atĩrĩ, ndakũrire njũĩ baba endagia njohi, koguo onake agĩkũra oĩ kwendia njohi nĩguo gwĩkĩte atĩa. Na mũndũ nĩ akĩendagia njohi atekũnyua. O ũguo ambĩrĩria kwendia njohi rĩ, o ũguo agekora onake arendia akĩnyuaga, kana akaruga na akendia o akĩnyuaga. Koguo mũndũ ũcio agakũra atĩ role models ake nĩ arugi a njohi, nĩ makanga. Na ti makanga mothe moru, kũrĩ makanga disciplined, no kũrĩ amwe ũkuona atĩ makanga life yao nĩ life ya violence, nĩ maica ma gwĩka maũndũ ma gũthũkangia kĩrĩa ma gũthũkangia andũ. Arĩa angĩ rĩ, nĩ politicians, na nĩ wega tondũ twĩna senator arĩa haha. Mahũraga thingo good. Arĩa mahũraga thingo ngundi, na arĩa maiyaga indo cia mũingĩ, na arĩa marumanaga, acio othe no role model ya anake aitũ kana ciana Koguo no citũ. Marona. No marona, makona TV-inĩ kana makona Facebook kana makona kũrĩa kũngĩ andũ magĩrana ciugo njũru, andũ magĩtana maũndũ marĩa maretana. Na hĩndĩ ĩyo maretana maũndũ mau rĩ, kũrĩ andũ maramachia. Maramahũrĩra. Kũrĩ andũ maramahũrĩra. Kwanza auga kiugo kĩu akahũrĩrwo rũhĩ mũno. Andũ acio makona ĩ ti itherũ rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũrũmĩrĩra maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo environment ĩrĩa mwana akũrĩra nĩ determinaga mũno the kind of a person atuĩkaga, tondũ hau nĩho amenyaga vocabulary ciake ciothe. Akorwo nĩ irumi, amenyagĩra irumi hau. Akorwo nĩ njĩra cia gwĩka maũndũ ma kũgera andũ ngero, amenyagĩra maũndũ ma mũthemba ũcio hau. Angĩkorwo nginya nĩ waganu, sexual immorality, ekũmenyera maũndũ mau o kũu. O hau. O hau thĩinĩ wa environment ĩyo arĩ. Na rĩmwe nĩ ũthiaga ta rĩu maũndũ mamwe tũndiraga namo harĩ anake aitũ nĩ maũndũ ma pornography na homosexuality, ũhoro wa kuona video cia andũ magĩka maũndũ ma ũrathoni. Na mwana ũcio amenyeire kũ? Tondũ ithe ndamuonetie maũndũ ma mũthemba ũcio, nyina ndamuonetie maũndũ ma mũthemba ũcio, no andũ arĩa aikaranagia nao, surrounding, surrounding community ĩrĩa aikaranagia nao, kũrĩ andũ monaga ũcio ti ũndũ mũnene. Na gũtirĩ maũndũ makoragwo marĩ ũkombo mũnene, especially maũndũ ma pornography. Mwanake mũnini angĩingĩra ũhoro wa pornography, agĩkauma ũhoro-inĩ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ nĩ ũndũ very addictive. Arenda o kuona na kuona na kuona. Na ũrĩa Ngai ombĩte mũndũrũme, mũndũrũme ombĩtwo atĩ akenagio nĩ kĩrĩa areka atĩa, nĩ kĩrĩa arona. Koguo ũhoro ũcio ũkamũkenia mũno, agathiĩ na mbere kuona maũndũ ma mũthemba ũcio. No arutire kũ? Nĩ tondũ rĩrĩ, thĩinĩ wa neighborhood rĩ, kũrĩ mũciari nake ũtamakaga, akoragwo na pornography video thĩinĩ wa thimũ yake na akanengera mwana ũcio, kana akorwo nĩ etĩkĩrĩtie ciana ciake kũingĩra thĩinĩ wa internet atekũmoria, magathiĩ magacaria pornographic videos, magekĩra thĩinĩ wa thimũ ciao, magacoka magakorwo atĩ rĩu nĩo maronia ciana iria ingĩ. Gwakinya ũhoro wa homosexuality rĩ, mathiĩ high school rĩ, agakora kũrĩ na ciana citarĩ na morals, citarutĩtwo ũhoro wa kũ respect mĩĩrĩ yao na ũhoro wa gweterera kũgacĩria merirĩria mao hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mwana waku athire high school atoĩ maũndũ ma homosexuality, agathiĩ akamenyera maũndũ ma homosexuality kũu, agatuĩka oriented kahora kahora, akaingĩra thĩinĩ wa maũndũ mau. Rĩrĩa twarĩ haha last, rĩrĩa twĩrĩga haha rĩ, twĩna ndagĩtarĩ mwarimũ ũrĩa wa Nazarene, he mũndũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra we nĩ addicted kũrĩ maũndũ ma homosexuality, na akĩnjĩra atonyete maũndũ mau nginya makamũteithia kumagara agathiĩ nginya Amerika nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Aga travel. Nginya Cia nja. Aga travel outside Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ mau, na agakinya handũ atĩ ona angĩenda kuma ndangĩhota gwĩka atĩa. Tondũ arĩa andũ arĩa mamũrigicĩirie, andũ arĩa mekaga nao maũndũ mau nĩ gĩkundi kĩnene, koguo ona angĩenda kuma ndangĩhota gwĩka atĩa, ndangĩhota kuma. No mũndũ ũcio rĩ, nĩ ngurubu iria imũthiũrũrũkĩirie. Mwanake aingĩra thĩinĩ wa maũndũ ma homosexuality rĩ, nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ na future, tondũ ndũngĩambĩrĩria relationship na mũndũrũme mwenzako ũcoke wĩcirie relationship ĩyo ĩna kĩ, ĩna future. Ĩno ũndũ nĩ kagĩa na umithio. Nĩ kagĩa na umithio, ndĩrĩ umithio ngĩcoka gwĩka atĩa kuma nayo. Rĩu koguo mũndũ ũcio agekora nĩ atonya thĩinĩ wa maũndũ mau. No rĩngĩ ambĩrĩirie kũ? Ambĩrĩirie high school, agĩthiĩ university kana college, agĩthiĩ na maũndũ mbere maũndũ ma mũthemba ũcio, akĩingĩrio thĩinĩ wa organizations iria cipromotaga maũndũ mau. Na andũ arĩa mapromotaga maũndũ mau, reke ndĩmwĩre, andũ acio mena mbeca nyingĩ mũno and they are ready to spend mbeca iria o ciothe mangĩhota nĩgetha ũhoro wa gayism na lesbianism ũtuĩke accepted thĩinĩ wa society, nĩgetha anake aitũ matonye thĩinĩ wa maũndũ ma homosexuality. Koguo rĩrĩa onania interest ya maũndũ mau, ona mbeca ndegũkorwo na thĩna nacio, arĩkoragwo na mbeca iria ciothe ekwenda. Rĩu koguo rĩ, mwanake ũcio no mũhaka akorwo na a present father kana a present father figure. Akorwo ndarĩ na ithe biological ũrĩa maikaraga nake, no mũhaka akorwo na present father figure. Na nĩ wega ũguo wagweta issue ya single mothers. Angĩkorwo mũndũ nĩ agĩire na ciana na areraga arĩ wiki, nĩ wega acarie either brother yake kana mũndũ ũngĩhota gũkorwo nĩwe father figure harĩ mwanake wake, tondũ mwanake ũcio ndangĩkũra thĩinĩ wa vacuum atĩ atuĩke role models ciake nĩ nyina na cũcũ wao na sister ciake. No mũhaka agĩe na father figure, mũndũ ũrĩa angĩhota kũ look up to, nĩgetha ahote kũmenya gũtuĩka mũndũrũme rĩ nĩ gũtuĩka kĩ, watuĩka mũndũrũme rĩ, society nĩ maũndũ marĩkũ ĩra expect thĩinĩ waku. Na mũtungatĩri nĩ aria ũhoro wa haha, ũhoro wa self awareness kana ũhoro wa kwĩmenya. Identity. Ahota self identity, atĩ mũndũ ũcio nĩ mwanake no aikarĩte thĩinĩ wa community ya atumia, koguo we e associataga mũno na atumia arĩkũ, koguo nginya nguo ciake no wĩkore nĩ aragũra nguo cikuhĩrĩirie mũno cia atumia kana cia airĩtu. Mwĩkĩro wake wa maũndũ nĩ ũkuhĩrĩirie mũno wa atumia na wa airĩtu gũkĩra wa mũndũrũme ũrĩa angĩ expectwo akorwo arĩ. Koguo that mentorship yambĩrĩrie kuma mwanake ũcio arĩ mũnini. No igua ũrĩa senator arauga ũhoro wa kahĩĩ gake, atĩ onakorwo nĩ gakuhĩrĩirie mami wao rĩ, Nĩ karetha approve. Nĩ karetha approval kuma kũrĩ kĩ? Kuma kũrĩ we. Na no ngwĩre the same case na my son wa Ngoto, atĩ onakorwo nĩ akuhĩrĩirie mamu wao na nĩ endete mamu wao na nĩ mendanĩte mũno na nyina, every other time nĩ arenda gũ seek approval kuma kũrĩ baba wao, na every time nĩ arenda kũmenya daddy arenda atĩa, daddy aroiga atĩa, daddy endaga gwĩka atĩa, ino maũndũ maikare atĩa. Na ũkona rĩmwe nĩ ũkũigua akiuga atĩrĩrĩ, "Mimi sitaki kukaa na wasichana, nataka kukaa na wavulana." Arenda gũikarania na ithe. No anyita rĩu ũkona that identity is very important, nĩgetha mũndũ ndagakorwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũndũrũme no mentorship yake aramentwo nĩ atumia kana nĩ airĩtu. Na ti kuga atĩ mentorship ĩyo nĩ njũru, tondũ rĩngĩ it is nĩ ũhoro wa leadership na maũndũ marĩa mangĩ, no arenda atuĩke mũndũrũme, arendwo atuĩke mũndũ mũgima, mũndũrũme ũramenya responsibility ciake, gĩtĩo gĩake, ũhoro wa mwĩrĩ wake na maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na maũndũ marĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka. At the same time ũkarora atĩrĩrĩ, ona arĩa ona kũrĩa kwĩna baba mũciĩ, mũthuri ũcio nĩ absent, arĩ kĩrabu. Thikũ ici ndaigua athuri marathiĩ mbũri cia kĩama, ona matirona ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩa gũikarania na arũme na ihĩĩ ciao. Marĩ kũu makĩrĩa mbũri, makĩnyuaga njohi na maũndũ marĩa mangĩ, no matirona ihinda rĩa gũikarania na ihĩĩ ciao kana na anake ao nĩgetha mamahe mentorship. Ũgĩcoka gũkinya mũciĩ rĩ, we na mũrũguo mũrĩ arũme erĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe na you are strangers. Gũtirĩ mũtiguanaga, rũthiomi rwake nĩ ngũrani na rwaku nĩ ngũrani. Ũngĩgeria kũmwatha ona ndangĩkũigua, akĩrĩ hĩndĩ woka. Ndakũĩ. Ndakũĩ, atagĩkuonaga rĩrĩa rĩngĩ akuona hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria kũmwĩra, "Stop this, stop that." Wanyita? Na rĩmwe twĩciragia atĩ mentorship kana parenthood no mbeca, kũheana mbeca tu, atĩ nĩ ndĩhĩte school fees, nĩ ndĩmarĩtwarĩte outing, nĩ ndĩmagũrĩire irio, nĩ ndĩmekĩire maũndũ marĩa mangĩ. Ũhoro wa parenthood nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ ũhoro wa gũkorwo ũrĩ physically present, atĩ mwana nĩ arakuona na akona the authority ya mũciĩ ũcio, intellectually present, atĩ meciria maku na ma mwana no maratwarana, nĩ ararora atĩrĩrĩ, no nyende gũtuĩka ta baba kana no nyende gũtuĩka even better gũkĩra baba. Nĩ ndĩramũrora ũguo ngona he is my role model, nĩ my example, nĩ mũndũ authority atĩ ndingĩka ũrĩa ngwenda, ndingĩambĩrĩria gũikia ciugo mũciĩ o ũrĩa ngwenda. Nĩ ndĩramenya hena mũndũ ũndoraga, hena mũndũ ũrathikĩrĩria, na hena mũndũ ndĩraikara rungu rwa authority yake. Na warora maũndũ mau nĩguo kuga ũkũhota kuga atĩrĩrĩ, atĩ ta ũrĩa tugaga atĩ njũgũma njega yumaga o ikũrĩro, o ũguo mwana ũcio akũrire arĩ na mentorship njega, arĩ na role modeling njega, arĩ na maũndũ mega arutĩtwo nĩ mũciari wake, o ũguo noguo angĩhota gũtuĩka a responsible member thĩinĩ wa society. The other thing nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona thikũ ici anake marakinya mendana na kairĩtu, maikaikara hanini mamenana, akoraga kairĩtu kau. Ũgaikaikara ũrĩa ũngĩ nake makendana na mũtumia wake, magaikaikarania, akinya handũ akarakara, ũyũ mũtumia ndingĩikara rĩngĩ, akoraga mũtumia na ciana ciake ciothe, kana agacina nyũmba mũtumia na ciana marĩ kũu thĩinĩ. Maũndũ mau marauma kũ? It is that leadership, that mentorship, tondũ mwanake ũyũ ona ndoĩ ũhoro wa conflict resolution, ndoĩ gũcobu thĩna, oĩ thĩna nĩ kũũrĩrwo ũragĩrwo. Nĩwaiguaga atĩ athuri ta rĩu ona ũguo senator arauga, rĩrĩa gwakinyire baba wao akĩona nĩ gwathũka, ndekũhota gũikarania na mwana ũhana ũũ, we no kũũra ekire atĩa, no kũũra orire, ĩĩ, akĩmunya akĩũra. Ũrĩa angĩ nao rĩ, ageciria nĩ kũũraga ngũraga, ũrĩa ũngĩ nake rĩ, nĩ violence. Arĩa angĩ nao magatuĩka makorĩra irabu-inĩ, kana makorĩra nginya kanitha-inĩ, kana makorĩra wĩra-inĩ. Andũ amwe wonaga marĩ busy mawĩra-inĩ, ti wĩra mendete, nĩ kũũra moraga kĩ mũciĩ. Ũkona mũndũ ndarauma gũkũ, arĩ o gũkũ, arĩ o wĩra throughout. Akĩrerarera. Nĩ kũũra arora kĩ. Ona andũ amwe makoragwo marĩ busy mũno kanitha-inĩ, ti gũtungata mendete, nĩ kũũra arora kĩ. Mũciĩ. Nĩ kũũra arora mũciĩ every time, auma gĩkundi gĩkĩ arĩ kĩrĩa kĩngĩ, auma mission ĩrĩa arĩ ĩrĩa ĩngĩ, ti wĩra endete, ti ũtungata endete, nĩ kũũra arora kĩ. Na nĩ waiguaga karwĩmbo karĩa twainaga atĩrĩrĩ, atĩ mainũgaga makĩinaga, nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya ngĩkinya kũu, kũu ngore Ngore mekĩte makomete. Ngore makomete. Ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Rĩu kĩu nĩkĩo ihoru rĩa athuri. Na ũngĩthiĩ ũkore nginya irabu-inĩ kũrĩa kũngĩ maikarĩte ũguo metereire atumia makome na ciana. Mohoro. O marĩingĩra nĩ gũciniki, marĩka atĩa, marĩciniki na kĩroko maume tene ciana citarĩ cirokĩra, akorwo ti ũguo makome nginya ithiĩ nginya cithiĩ na mũtumia. Nĩwanyita? Now that trouble, no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, athuri, boy child, tũkũmateithia atĩa? Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Role ya atongoria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe, we kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire ndoĩ nĩ karĩ rita, nĩ ũkanyuĩrĩire, nĩ ũgereire ho, ũkarerwo nĩ maitũ wanyu na cũcũ wanyu mũthee akĩgamba tara. Role ĩrĩa mũgũgĩũka ta atongoria ya kuga atĩrĩrĩ, twathianga ũũ rĩ, tũtigũkorwo na rũru rwa twana twa tũhĩ. Thengiũ mũno, Michael. Wa mbere nĩ kuga atĩ nĩ ndetĩkania na ũguo othe twaria haha, na njuge atĩ nĩ ndakenio mũno mũno nĩ testimony ĩyo, na nĩ ngwĩra pastor wandĩke ibuku tondũ nĩ very inspirational, na ona mataro macio twakĩigua kwĩ Reverend Wangoto. Niĩ ngĩkũra rĩ, nĩ ndakorwo ndĩ na thĩna ũmwe mũnene mũno, tondũ ta rĩu wathiĩ cukuru rĩ, waragio nĩ twana tũrĩa tũngĩ atĩrĩrĩ, baba wanyu nũ? Ona ngathi ngera mami atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda baba, na of course nĩ nĩ akĩgĩturagwo nĩ ũhoro ũcio. Okorwo nĩ kwandĩkwo rĩtwa rĩakwa ndandĩkagwo, rĩu akandĩka hau Isaac Jerry, nĩ ũkũ imagine Isaac Mwaura Jerry. Jerry, Isaac Jerry, no wandĩkwo Isaac Jerry, ũkanjia kuona rĩu ndũrĩ mũndũ. Niĩ nĩ gũthigitha ndekaga atĩa? Ũgathigitha. Wathigithaga Jerry. Ĩni. Ũgatigwo Isaac. Ngaitigwo Isaac tondũ rĩ, ndirenda gwĩtanio na mũtumia. Of course andũ marĩo tau hau haitũ gĩcagi mokaga magĩtaga ĩ ndĩ Kamau wa ng'ania no wa mũtumia, tondũ kũu nĩ twĩtanagia na manyina maitũ. No formally society ũrĩa ĩhana rĩ, gwĩtanio na mami wanyu nĩ harĩ thoni, nĩ harĩ thoni, na na ciana ingĩ nĩ icabaga mũno iria cia single mothers, tondũ rĩu ũretanio nĩkĩ gũtarĩ na thoguo, baba alienda wapi, maũndũ ta macio, na kaũndũ kau nĩ gakoragwo kena thĩna mũno. Na hususan ũngĩrora wega ũhoro wĩgiĩ nginya ciana iria itigagwo ciĩ nini, especially nĩ ũndũ wa mwana gũciarwo ena wathe, nona Disability. Disability, athuri makoraga mũndũ akaigaga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ti wa gwitũ, ĩhĩ we wathire na mũthũngũ, we ũciarire mwana ũhana ngũrwe, we anga kĩ ino maũndũ moru, tondũ nĩguo rĩu mamiĩragwo maũndũ ta macio. It's very painful. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta rĩu nĩkĩo ũrona nginya ciana iria ta rĩu nĩ ugire ũhoro na nĩguo ciana tũgũka hau o wa ciana iria ciarĩtwo. Ti kahĩĩ na ti kairĩtu, intersex, magaciarwo ũguo, ti kwĩgarũra, intersex arĩa ngoretwo ngĩrũĩrĩra nao na ndakena mũno nĩ megũtũruta rĩrĩ. Na andũ arĩa mena albinism rĩa mbere nĩ megũkorwo magĩtarwo. Rĩu ũgakorwo hena thĩna wa rĩrĩ wa masculinity challenge ĩyo, tondũ ona rĩrĩa we ũrakũra ũguo, Reverend aiga mũirĩtu ũreretwo nĩ single mother onagia arũme nĩ nyamũ, na ũrĩa ũreretwo nĩ na ciana iria ireretwo nĩ absent father, Michael, nyina agimara meraga atĩ magimara nyina meraga nĩ ni ndetungumanagia ngĩkũrĩhĩra school fees, na hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca neagĩrwo bedroom, tondũ mũthuri ndaneanagĩra harĩa mwana akĩonaga. Rĩu ona ndonaga bata wake. Wai. Na nĩũ ithuĩ arũme tũtũraga gũkũ na gũkũ nja tũkĩrũaga nĩgetha tũcokie irio mũciĩ. Wona nĩkĩo gĩtũmaga tũtũre tũkĩrũa, tondũ nĩ tũkwaragia nginya ũmũthĩ rũcinĩ, Citizen na Senator Njoroge, tũtũraga tũkĩmatha, no arĩa tũramathĩra rĩ mationaga karĩguo wĩra tũ tũraruta. Ũrĩa matindaga nake nyũmba rĩ akĩmaruta mamira na kũmaheha gĩko na kĩrĩ, ũcio nĩwe monaga tukagwĩrĩra ha hau. Nake mũtumia ũyũ warerwo nĩ single mother ahikĩra mũndũ ũngĩ rĩ, onirie ũrũme nĩ ũru. Rĩu nĩwe ũtekũhe mũthuri thayũ, tondũ nĩ mbara na ngũĩ, ta ũrĩa Gacathi wa thuarainire andũ morĩire bypass ĩ makĩnyua tondũ nĩ wagithirio thayũ. Rĩu ona ndũkĩona ihinda rĩa ciana ciaku, inyuĩ ikaragai, we mũtumia ikara kũu na ciana, tondũ arũme nĩ magithirio thayũ. Waka warora role ya mũndũ ũgwĩtwo mũndũrũme, maũndũ nĩ maigana? Nĩ matatũ: provider, protector na priest. P ithatũ: provider, protector and the na priest. Priest. Provider nĩ waigua pastor ũrĩa aiga, tondũ hatiarĩ na baba wao rĩ, we nĩwe woya mũcinga arehere nyina na sisters ciake. Na arathimwo. Na arathimwo. Nona rĩu nĩ atuĩka provider, tondũ hatirĩ na baba wao. Ari place ithe. Ari place ithe ũrĩa ũtarĩ ho. By the way, ta rũgama rũguo hĩndĩ ĩyo ũrarathimwo, baba guo arĩ o kuo? Ĩ, arĩ o kuo. Okay, sawa. Etuĩte rĩu ti mũndũ ũrĩa wĩra wĩra. Ari place rĩu baba guo. Ene hoke ũhoro wa priest, ũhoro wa spiritual, nona nyina nĩ amũrathimithia. Atĩ Ngai rathima wĩra wa mwanake waku. Ĩĩ, tondũ ithe rĩ tiwe ũramatongoria kĩroho, nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩ rĩu no mwaka rĩu no nyina rĩ aramũruta ũrĩa erirwo. Ũndũ wa gatatũ, protector. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia sister ciake, tondũ nĩwe wĩka atĩa? Wĩna ena kagũrũ ka ngũkũ. Rĩu mwana wa kahĩĩ rĩ agimaraga hanaga ta ithe, tondũ wa absentee father ũyũ waregire kũruta wĩra warĩkũ. Na warora maũndũ macio rĩ, ũkarora nĩho tũbĩirĩte ithuĩ ta arũme, tondũ tũtira fulfill maũndũ marĩkũ. Ũngĩ providera andũ aku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mwana egũkũra wa kahĩĩ akĩmenyaga ũguo nĩguo indo imathagwo. Ũngĩkorwo we nĩ ũramatwara kanitha, makonaga kĩrathimo gĩtiumanaga na ũici. Ũngĩkorwo nĩ ũramatongoria ũhoro wa protection, nĩ menya mbarĩ ya ng'ania nĩ ĩhumbĩte wega na ndũngĩmahutia. Kũu gũtingĩragwo. Gũtingĩragwo, tondũ nĩ harĩ mbungwa kari ĩtagwo ithe. Nĩwanyita? Rĩu tũke ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa generally, nĩ wanjũria kĩũria, Michael. Ũici ũcio twaigua wega nĩ ũguo ũtũraga. Njenga wakorwo mekaga atĩ, na nĩguo aindĩkĩte ibuku-inĩ rĩake, ti niĩ ndĩraiga. Mathiaga kũnyua njohi na Mwai wa Kĩbakĩ, makĩnyua njohi akamwĩra atĩrĩrĩ, "Ongerera mũcuba na ciringi 3." We agetongera hau nĩguo athamathire indo. Nĩwe ugĩte kwĩna ũici kũhĩtũkĩra policy, kwĩna ũici wa ũkoroni ũrĩa mokire makĩiya indo citũ, wathiĩ rũraya kũhanaga tarĩ matu-inĩ, na kwĩna ũici ũguo waigua rĩu ũguo to ũguo ũcio ũrona rĩu wĩ Ũguo no harĩa ũiye Dandora. ũkĩhũthĩra watho. Yeni, na no ũiye ũkĩhũthĩra rĩrĩ. Ta rĩu rĩ, ũkwĩra mwana ũroretwo na andũ maraiya nĩkĩ atĩ kwao kwĩna TV na carpet ndakaiye nĩkĩ? No eventually nĩ ũrona atĩrĩrĩ, na nokĩo bũrũri witũ ũgathiĩ na corruption, tondũ mũndũ mũhutu o wothe no ĩte mũndũ wothe nyina. Wathiĩ wakora andũ arĩa matarĩ mawĩra, yuthi, na nĩo maihũrĩte rĩ hacũra rĩ, ũngĩmahe kanyamũ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, mekwaga gũthura mũici nĩkĩ? Na nĩkĩo wonaga atongoria matingĩthurwo, tondũ nĩ harĩ ikũrĩro-inĩ nona rĩu na ũgakĩrathimithio na nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, "Ngai rathima wĩra wa moko maku mwaũra, thiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũiya." No hena ha policy na hena ha kũrĩa atĩrĩ, tondũ ndingĩhota kũhũthĩra kũiya policy rĩ, ngũiya kĩmacomaco. Kũrĩa arĩa maraiya itangĩkinya. Ngũiya harĩa ndĩ. Ngũigĩre harĩa ndĩ. Okorwo ũraiya na policy nĩ sawa, no nĩ okorwo nĩ ũkũngaĩra gĩcunjĩ gĩa 10% na mũndũ mũngĩ ndarĩ ũhoro wa mĩtho, na watwarĩra andũ kũrĩa matikanona we wĩ mũici nĩ ũndũ wa desperation, matikĩrĩ na mawĩra. Ũgagĩkora atĩ ũhoro ũcio rĩ ũkoraga ũrĩa Nyerere atwĩraga, man eat man society. We are cannibals. Cannibalism. Ũgakora rĩu nginya ta rĩu andũ arĩa tani morana, nĩ ndetĩtwo nĩ Amnesty International gũteithia andũ othe a SADC. Gũthaithia Na mũno Tanzania. Resolution ona Burundi, resolution ya albinism na gũgĩkwo research rĩ, andũ maroragwo ta niĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ hĩndĩ ya gĩthurano, nĩgetha andũ moe power, na yoyagwo power nĩgetha ũhote kũhũthĩra policy kũiya kana kĩ, kana hĩndĩ kwĩna ng'aragu. Koguo nĩ ũhoro wa election failure, the failure of the state. Rĩu mũkoywo mũkaruta magongona. Ĩni nĩgetha rĩu rĩ mũndũ atonge kana eke atĩa. Mũndũ acarie ũtonga Acarie kana ũnene. Na ũnene. Tondũ aretha ũnene nĩguo akaiye. Akaiye na ĩtongie, tondũ rĩu rĩ, ithurano rĩ, ũgakorwo rĩu ũkĩmenya atĩ ballot ndĩkoragwo ĩ free and fair, ĩ free and fair. Nĩ kana wanyita nĩ kwenda tũkorwo twĩna linkage ĩyo. Rĩu okorwo ballot na elections ya gũkorwo determine, no mũhaka ũcarie mahinya mangĩ gũkĩria kĩ. Handũ ha gũcaria Ngai. Mogo. Mogo na ungumania. Na no ho ũrona kĩama nĩ kĩega mũno, na andũ nĩ mararuta mbũri na mathiĩ na mbere na kũruta mbũri, na gũtirĩ mataro mega ta ma kĩama, no hena handũ hamwe tũkwenda tũiguithanie. Njetereire disclaimer. Ĩĩ, ũhoro ũyũ wa gũita libation thĩ kũhe ancestors, hena spiritual disconnect, na nĩ kwenda yandresswo wega mũno atĩ twaitĩra thĩ rĩ, nĩ Jesu tũrahe ĩ, kana nĩ maroho moru ma ngoma? Tondũ hau nĩ kĩu nĩ kĩo okorwo kwĩna mataro arũme mangĩteithĩka nĩ kĩama gĩa thuri hau 100%, tondũ nĩ ũragwo nginya ũhoro wa gũtigana na maũndũ ma ũtharia, tondũ ũtharia ũyũ ũrokana nakĩ? Rĩrĩa waimwo thayũ mũciĩ rĩ, ndũgĩgũcaria gacungwa ũgakĩonere thayũ wa koko wa ndagĩka igĩrĩ ithatũ ũguo. Rũngĩra ũcio ningĩ hau wathiĩ gwĩ gacungwa kau rĩ, my brother Michael rĩ, to twana tũngĩ tũgũciarĩrwo ũguo. No tũgũkũ. Rĩu gatuĩka vicious cycle of absentee fatherhood na single motherhood. Na nĩ ngũririkana thimũ iria hũragĩrwo kaingĩ nĩ andũ arĩa single mother, amwe makĩgeria kuga ĩ mwaũra kĩ kĩ, no eventually mũndũ arakorwo agĩcarĩria mwana wake. Ta rĩu kwĩna ũngĩ ira itakũmũgweta rĩtwa anyandĩkĩire rĩtwa SMS, aranjĩra atĩrĩrĩ, mandũmĩra kĩndũ ĩ ndirĩte, mwana wakwa ndarĩ na gĩa kũrĩa. Mũndũ ũcio kwaga kumĩra athiĩ akahũre ũmaraya nĩkĩ? So in short, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, nĩ linked mũno, tondũ nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ Ngai ndendaga ciana ikorwo ikũre itarĩ na mababa, yani ikorwo na half, ona maithe mao me wika, mũtumia akora. Tũmĩtaga dysfunction family. Ĩĩ, single parent headed household cia single mother. Korwo kana nĩ ithe kana nĩ nyina. Ĩĩ, cia Endaga mũndũ- family unit. Family unit, basic social unit. Mathĩna maingĩ mũno, twĩtĩkie kana tũrege, nĩguo kũhana, mathĩna maingĩ mũno me thĩinĩ wa society maraimanĩria na hau, tondũ ta rĩu warora mwana ũreretwo nĩ nyina e wika e wa kahĩĩ, nĩ akoragwo ena kĩndũ gĩtagwo indiscipline, tondũ ndoĩ kũ respect authority nĩ ũndũ wa kũ overcompensate. Twaria ũhoro wa ma, nĩ ũndũ wa kũ over Compensate. Compensate, tondũ nĩ arenda gwĩtua, nĩ aracaria rĩrĩ ũndũrũme. Akinya kĩhiko rĩ, nĩ arenda kuonia mũka rĩ, niĩ nĩguo nĩ niĩ njugaga. Ngũmũringa ta ndarama. Nĩ niĩ koigi, agakorwo ena violence. Koguo twarie ũhoro ũyũ, tondũ nĩ very serious challenge, na wambĩrĩrie na gwitũ Gĩkũyũ, na rĩu ũrakora eventually, na nĩho tũkwambĩrĩirie, mũirĩtu nĩ over empowerirwo ĩ, tondũ gwatuĩkire atumia nĩo mahinyĩrĩirio Africa. Ona nĩ kwarĩ na kĩgomano kĩnene kĩratongoririo nĩ Phumzile former vice president wa South Africa na atongoria angĩ nginya Ellen Johnson Sirleaf. No ririkane Kenya nĩ very important ũhoro wĩgiĩ empowerment ya atumia, tondũ nĩ ithuĩ twarĩ na mũcemanio wa mbere wa 1985 ũrĩa organizirwo nĩ andũ ta Matiba na Edith na rĩarĩ minister Matiba, na nĩguo warĩ precursor ya Beijing. Beijing, Nĩ maracemanĩtie gwatuĩka rĩ, tondũ atumia nĩo megũkorwo magĩteithia ũthii wa na mbere wa mabũrũri rĩ, tũma empower. Rĩu rĩ, ũrakora atumia rĩu marutĩtwo atĩ kũgita arũme na kũmacongoira nĩguo gũthiĩ wa na mbere. Arũme rĩu nĩ mahehirio, ũkona mũndũ areyata kũrĩa aranyua mũcuba, no akinya gwake nĩ ngũkũ njurĩre. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau, atĩ kũmogita na kũmacongoira. No na inyuĩ no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũkĩhũra thingo ngundi rĩ, na arũme agima ta inyuĩ mũgĩikara rami-inĩ ũguo rĩ, ciana mwĩciragia irona atĩ aya arũme tawe Nĩ mwaũ tũkwarĩrĩria. ũgaikara rami-inĩ ũguo mwana akonaga mũnene. Nĩ tũkwarĩrĩria icio, no ageithio mũno. Akauga sasa Gitoch ni mama papa wa coach. Nauga nĩ akena mũno nĩ gũkuona TV. Wanyuaga gwake? Ũcũrũ kana? Canga. Canga nĩ akena. Na kũ Grogon. Aranjĩra nĩ akena mũno nĩ gũkuona TV-inĩ. Asanti, tũikĩrie.